Mumera uyu uria uikaine ta kiruma kana na ritwa ria githungu ta aloe vera niguo aruti wira mugwanja a moko muciini wa mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi marathirukirie matukanitie na miti ya mithemba ingi na kwa mutino muru uramagaruruka na gutuika thumu na haha atatu ao marakua. Kurerikana aruti aya wira maranyuire mutukanio uyu thutha wa kwirikana ati uri na uhoti wa kuhonia mirimu itiganite. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi niekirite mukonde ati atatu aya marari gatagati ka andu mugwanja aria arehete wira wa gwaka nyumba. Hari ndumiriri yake kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter, Musalia augite aruti wira mugwanja kuma nyumba iria ndirakithia ni manyuire mutukanio wa mai mataramenyeka no kwa mutino atatu marakua gukwana no marathi na mbere na kwamukira urigitani. Musalia ni athiite na mbere na kuga kwa ihinda riri ndeja wa bururi no ni nguteithiriria aria mahutitio ni mutino uyu. Maafitha a borithi nao ni mekirite mukonde iguru rigie mutino uyu kwa ihinda riri. Maafitha kuma ceceni ya Karen ni maugite ni mambikite uthuthuria. Umwe wa aria marariganitie na aruti wira aya ni acakaite ikuo cia aya atatu. Tumesikitika sana kama majirani wake hapa. Tunaombea tu Mungu na wale wako hospitali, nasikia wengine wako released, which is a good thing, na tunaombea Mungu tu. Mwena-ini wake kiama kia ANC kuhitukira ndumiriri nigicakaite na nyumba cia aria mahutitio na kuga nigikunyitanira na nyumba icio na guteithiriria na njira o yothe. Thiini wa mucii uyu kuria nyumba irathie na mbere na gwakwo ni ku aruti wira mugwanja a mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi maranyuire mai ma gutherukia ma mutukanio kuria atatu marakuire gukwana no marathie na mbere na kwamukira urigitani nginyagia na riu. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.